Amũkĩra ngeithi wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũtukũ ũyũ wa tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka wa 2026. Ngĩhoka atĩ nĩ watindia thayũ, nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ. Arũmĩrĩri a kanitha wa St John's ACK Kamũyũ Nyĩrĩ kũhinga kanitha na nyororo makiuga nĩ magĩte gũthikĩrĩrio nĩ atongoria a kanitha ũcio. Sasa after 3 days mtoto wangu hakuamuka, nilikuwa naenda kila siku nalia, haamuki, aniongeleshi. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kĩbĩbĩri kũria IPOA ĩmateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mwana wao thutha wake gũkua kũrũmĩrĩra kũgũthwo nĩ ngari ya borithi. Watu watulize boli na kiburi wapunguze, eh? Na hiyo madharau wako nayo wapunguze. President Ruto kuga niwe werehire kĩrĩma gwetha kura ona ihinda rĩrĩ no egũka akiuga to nginyagia arehwo. Na arĩmi a mũcere Mwea gũteta kumana na wagi wa maĩ ũndũ ũrĩa ũhutĩtie ũrĩmi wa mũcere. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ. Igongona rĩa mahoya ma kiumia nĩ rĩthararirio kanitha-inĩ wa St John's ACK Kamũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni thutha wa etĩkia kũroka na kũhinga mĩrango ya kanitha na nyororo. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩtetia ũtongoria wa kanitha ũcio kũrĩa maugĩte matikoretwo magĩthikĩrĩrio nĩ ũtongoria waguo. Lois Nyagũthiĩ no aratũhingũrĩra na riboti ĩno. Etĩkia arĩa mauma na marakara marokire o ta mũtugo kanitha-inĩ wa Anglican wa St John's Kamũyũ mwena wa Nyĩrĩ taũni na kũgathĩka mĩrango nyororo thutha ũcio matabania igongona rĩa mahoya nja ya kanitha ũcio. Marĩkia igongona rĩkuhĩ rĩa mahoya magwata kũgayana ũcũrũ ũrĩa ũkũrugĩirwo ciana cia Sunday school thutha wa ciana gũkorwo cinũkĩte. Kwarwo gũgwĩkwo na ũndũ ũcio ũkahana ta weka ũrĩa ta wa ta wa ta wahoererio ta wahũrwo ũkaga gũthiĩ na mbere. Ta rĩu tũrĩ na nyũmba tũkoragwo nayo haha ya Sunday school, nĩ hĩndĩ ya heho no ciana ici itingĩthoma no cithire gũikara kũrĩa inegenage kanitha, tondũ nyũmba ĩyo ĩrarirwo tene ĩkĩrwo mabati, gũkĩgĩa na mũndũ wa obire atũhe mabati, ũndũ ũcio nĩ wahũrirwo tondũ bamĩrĩ ĩyo ndĩrendwo. Ũguo tũtikwenda, tũrenda kanitha ĩkorwo ĩbĩcĩtwo na the word of God but not under the wealth of people. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩtetia gũcenjio kwa ahunjia ao mahinda kwa mahinda mũgarũ na wendi wao makiuga matirekagwo maikare nĩ ũndũ wa ũteti wa atongoria amwe kanitha-inĩ ũcio. Kwambĩrĩria twambĩrĩirie na Reverend Agnes, nĩ mũĩ Reverend Agnes ũrĩa gwathire? Nĩ mũtiaririkana ũrĩa gwathire? Reverend Agnes aumire gũkũ na hinya na ruo mũingĩ mũno, akĩrutwo vicarage, agĩciria atĩrĩ eke athiĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gũkombora, nakuo agĩkorwo akĩrutwo tondũ kwarĩ gwa nĩ ya kanitha, so agĩthiĩ na arĩ na ciana, gũgĩcoka gũgĩũka Reverend Agnes, Hannah, Hannah, rĩu kũracoka ningĩ a Reverend Kĩmũndũ, there is another one now ũyũ ũrĩ kuo ũrathire rĩu with a lot of pain na nĩ ararĩrire mũno tũgĩtigwo na maithori. Oho makiuga ona thengia wa kanitha ũcio gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa town ndũkoretwo ũgĩkũra ta makanitha marĩa mangĩ kuona tabarĩra cia ũthii wa na mbere cikoretwo cikĩrũgamio. Ũngĩrora thaa ici rĩ, nĩkĩ twĩkĩte mwaka ũyũ? Ĩno tiarũgamirio project ĩrarĩ haha na mabati tũbatie gwĩkĩra haha, no nao nĩ manyũmba maraka nakũ? Ĩti nyũmba ĩrakwo na gũkũ gũkũ, nĩ ũrakire nyũmba mwaka mũthiru, nĩ ũragũrire ngari mwaka mũthiru. Icio ndeto tũtikwenda. Ona ithuĩ twenda ona ithuĩ ona tũgĩaka kanitha, ona ithuĩ twenda mandendero gwitũ mo. No ti gũtũraga gũkũ na gũtirĩ ũndũ tũrona. Maugĩte ona thengia ya aingĩ gũkorwo nĩo ambĩrĩria a kanitha ũcio matikoragwo na uge o wothe amu nĩanyite magũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kanitha kwaga gũkũra. Gũtirĩ development tũthiaga nacio na mbere tondũ tũtiheagwo ihinda rĩa kwĩyaria ithuĩ ta acirika, tũtiheagwo ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩa kwĩyaria. Ũndũ ũcio ũngĩ, athuri nĩ maimirwo wĩra wao thĩinĩ wa kanitha ũyũ, matirĩ say thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ kwĩrwo meragwo mathiĩ kwaria makaringwo, gũgatuĩka matirĩ na ihinda rĩao rĩa gwĩka atĩa, rĩa kwaria. Rĩu mehĩtĩte kanitha ũyũ ũkũhingwo nginya rĩrĩa atongoria a Diocese ya Mount Kenya West ũgathiĩ kũmathikĩrĩria na magĩe na kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Na bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Nairobi Ridge, Demi, Kĩbĩbĩiri, kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩhoete rũhonge rwa gũthuthuria maabitha a borithi rwa IPOA kũingĩrĩra na gwetha kĩhoto kĩa mwana wao thutha wake kũguthwo nĩ kĩrori gĩa borithi na gũkua kumana na nguraro thutha wa thikũ 10. Samuel Thenya ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 27 arakuaga na nduthi taũni-inĩ ya Olkalau no akĩgũthwo nĩ kĩrori gĩa borithi tarĩki 25 mweri mũhĩtũku kũrĩa atiganĩirio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki no aracoka kũhurũka kana ga kiumia kĩhĩtũku akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa North Kinangop. Nĩ kĩeha na ihoru rĩrĩa rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩno. Nyina wa mwanake ũyũ Annie Thenya akiuga thutha wa mũrũwe kũgũthwo nĩ ngari ĩyo ya borithi gũtirĩ mũndũ wanaranĩria nake kuma mwena wa thirikari kinyagia rĩrĩa mũrũwe arahurũkire kũrũmĩrĩra nguraro cia mũtino ũcio. Aligongwa na gari la polisi, na wakati aligongwa na gari la polisi walifukuza wale watu wakamchukua na wakampeleka JM Hospital, na walipompeleka wakamwasha casualty. Hawakumshughulikia aone daktari, walimwasha hapo. Ilikuwa kitu saa 5, wakamkataa, wakasema ako na, yani ametupa memory. Sasa wakasema mpaka apigwe picha ya kichwa, wakaitisha 13k, hatukuwa nazo. Tena tukateseka, nilikuwa napigwa simu nilikuwa Nairobi, kitu saa 6 hatukuwa na pesa, saa 7 ikaenda mpaka saa 9 hatukuwa na pesa. Mtoto wangu akawa ako kwa ambulance na amekataliwa kuchukuliwa. So hakuwa amechukuliwa, alikuwa kwa ambulance. Wakasema watamrudisha Olkalau. Samuel Othenya ũrĩa ũrakuaga na nduthi agũthirwo nĩ rori ya borithi itũũra-inĩ rĩa Jua Kali Olkalau arĩ o wĩra-inĩ wake, no borithi matigana kũrũgama nake kuona atiganĩirio thibitarĩ-inĩ wa JM. Wakasema ako na internal bleeding ya na inanyesha kwa brain. Sasa ikawa ako ICU. The next day nilimpata ICU. Sikuwa naamini ati naweza pata mtoto wangu ICU juu sikuwa najua ati kama amegongwa sana. Sasa vile nilimpata ICU kwa mapipes, nililia sana juu sikuamini ati mtoto wangu ndiye huyu, haongei saa hii na tuliongea na yeye asubuhi. Sikuamini. Sasa nikalia, nikamwacha tu, nikamwambia, nikamwachia Mungu. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrahoya kĩhoto kĩa mwana wao, makiuga mwana wao agĩire nguraro cia mũtwe na mũgongo na mũthia mũthia arakorwo akĩhurũka. Damu yake imeenda kwa akili, ndio maana hata macho haioni. Wakaniambia vile tu status za mtoto wangu. Mtoto wangu akaenda surgery na wakasema ni risk juu damu imemwagika sana kwa kichwa. Sasa after 3 days mtoto wangu hakuamka, nilikuwa naenda kila siku nalia, haamuki, aniongereshi. Siku ya 5 nikaenda nikapata mtoto wangu amepass. Sisi tunaudhika sana na feel bad sana juu hadi huyo mzee alikuwa atusaidia. Alikuwa mzee wa nguvu bana juu tulikuwa tunamtambua sika majamaa huku hivi. So mimi kia ningeuliza simpe haki yake tu. Hatutaki kitu kingine, just justice. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ riboti ya kĩeha mũno mũno makĩria na tũkehoka atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩona kĩhoto. Angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgatoria kweheria President William Ruto ũtongoria-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, no nginya atongoria ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro methemane na ũteti wa kwĩhithanĩrĩra. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi nĩwe ũrekereirie mũrũgamo ũyũ igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Kamulu. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i makĩnyitĩrĩra ũrũmwe wao nona gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua anyitĩrĩire gũtirĩ mũndũ wamũrĩtwo ũkarirũkia bendera ya president akĩmenereria atongoria amwe nĩ gũteng'eria maũndũ. It is the way it is. Igongona rĩa kanitha mwena wa Kamulu nĩrĩo rĩrehire hamwe ũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr Fred Matiang'i, mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa magĩũkĩrĩra ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na kwagĩrwo kĩene kwa ihoto cia ũmũndũ nĩ thirikari. There's nothing, they all crime, just driving in your country. Because that is their country, driving in your country, along the road in your country. And you are stoned. Now, by this morning, 2 people have died as a result of that incident. And the stoning is happening right in the presence of police officers in uniform, across the road from a police station. Kama polisi hao hawatawashika, sababu tumeambia wanaandika statement, sisi tutachukua nafasi to ensure we have private prosecution against those politicians. They are known and we know who they are. Ndariri cia gũthingitha kwa mwena wa mũng'ethanĩro igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria, ndeto ĩkonainie na nũ ũkarirũkia bendera ya gũkang'ethanĩra na President William Ruto ĩkĩonekana kũiga hatĩka-inĩ ũrũmwe wao. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi akiumũkania na kuga angĩkorwo atongoria aya nĩ magatoria Ruto ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, no nginya maige keheri-inĩ ũteti wa kwĩhithanĩrĩra na metĩkĩre kwaria ũrĩa maũndũ matariĩ. We don't have a candidate, ati a presidential candidate, ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Hajui Kalonzo, hajui Eugene, hajui Matiang'i, hanijui, hajui Rigiji, hajui Martha. What can he do? Why is this? Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Muturi agĩthukĩra ũritũ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũkang'ethanĩra na Ruto angĩkorwo tiwe ũgacagũrwo. Kama sio mimi, kati hao wote tumesema mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. The only card President William Ruto wants to play is to divide this team. Because he knows without this team being divided, he is one term. No na gũkĩrĩ ũguo, arĩ igongona-inĩ rĩngĩ rĩa kanitha mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ amenereirie atongoria arĩa marahanyũkia maũndũ akĩnyitĩrĩra hatirĩ itua rĩkinyanĩirio rĩa nũ ũkang'ethanĩra na Ruto ndebe-inĩ. Twathiĩ benya rĩu tũrathi kwĩ mũndũ ũkũthi atũbĩtithie rĩa kegana rĩa kerĩ nĩ tũthikanĩrĩrie nĩguo tũtikabĩtie. Spidi kubwa unawacha watu wote nyuma, hiyo haitatufikisha. Karua akiuga gũteng'eria maũndũ nĩ ũndũ ũngĩmahĩngĩca, akĩenda atongoria aya mathikanĩrĩrie angĩkorwo mena mũbango wa gũkeheria Ruto. Hatujafanya the rules, the structures for announcing. So if anybody is saying they are announcing, it is not for the united opposition, it's for them only. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini, riboti makiria wona twacokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. welcome. That is the World Cup. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature! In it for Kurtza! Fabulous strike! The world champions. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. President William Ruto nĩ augĩte gũtirĩ mũndũ wamũnyitire guoko agĩetha kura kĩrĩma-inĩ na ona gĩthurano-inĩ kĩroka no woke rehe na bairo yake ya wĩra ũrĩa arutĩte gwetha ikereka rĩa kerĩ. President ningĩ no ateteire wendia wa imwe cia honge cia thirikari akiuga igoti rĩrĩa bũrũri ũrĩonaga nĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kanitha-inĩ wa Full Gospel Gatũndũri kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo President William Ruto anyitirwo ũgeni nĩ ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma gĩcigo gĩkĩ. Gũkũ President arurumũrĩte ũteti wa kĩrĩma akiuga ahungurire tuco tuothe agĩetha ũnyiti mbaru atekũnyitwo guoko nĩ mũndũ, mĩario ĩrĩa yonekete kwerekerio mũnini wake wa hau kabere Rigathi Gachagua. Sikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba ama si nilikuja kuomba kura hapa mkanipatia, na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja eh. So watu watulize boli. Mimi si mtu ya kuombewa kura, mimi ni mtu ya kujitetea na Mungu yangu na kazi ile mimi nafanya. President ona atekũmũgweta na rĩtwa ndatigĩire hau amu no anyũrũrĩtie Gachagua ũrĩa wĩrĩga kũmwĩra mbere ya gĩthurano kĩnene nĩekũmũbundithia ũteti. Anagawanya wananchi ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni wa Jaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Wale ambao wanaendelea na makelele tuta, unajua naona hata watu wengine wanasema hapo oh, sijui tutamfundisha ati Ruto siasa. Sasa wewe mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli? Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu, ama namna gani? Yes. Tukae ndani ama tutoke, na tutigaoke kwenderua guoya na makasiriko. Marakara ni maku na guoya urenda gutwenderia ni twarega kumigwo. Ihinda-inĩ o rĩu President nĩateteire wendia wa icunjĩ imwe cia honge cia thirikari akiuga ciringi birioni 350 iria ikumana na thũgũrĩ ĩno nĩ igũteithia tabarĩra cia thirikari kwĩrũgamĩrĩra. Hiyo National Infrastructure Fund tumetoa pesa kutoka Kenya Pipeline 100 billion. Tumetoa sasa pesa kwa hisa ya Safaricom 200 billion. Sasa tayari tuko na bilioni 350 kwa hiyo fund ambayo itatusaidia kujenga hizi barabara, kuweka mambo ya irrigation, kuweka mambo ya energy. So we have a plan. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu thirikari nĩ ĩgũtacũkia makinya marũmu ma kĩwatho kũrĩ arĩa makoretwo magĩthoga mũtaratara wa kũrĩha aruti wĩra a thirikari. Kũringana na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, thirikari nĩ yũrĩtio nĩ kana nĩ yũrĩtwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 6.2 kũrũmĩrĩra gũthogwo kwa mũtaratara ũcio, na ndeto ĩno ĩhithũkĩte Kũrũmĩrĩra ũthũrimi wa mathabu ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ ministry ĩno ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Thirikari nĩ yũrĩtwo nĩ ciringi birioni 6.2 iria irekuo ciungumĩtio kũhĩtũkĩra gũthogwo kwa mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩha aruti wĩra a thirikari. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku oigĩte ungumania ũcio ũkinyanĩirio nĩ amwe a aruti wĩra a thirikari gũkũ akĩruta mũkana na kuga ũthuthuria warĩkĩrĩra makinya marũmu ma kĩwatho nĩmegũtacũkĩrio arĩa mekuoneka mathogete mũtambo ũcio. Pesa hatuwezi kuwa tunaokota pesa ya Wakenya alafu tukienda kulipa wafanyikazi, kuna wengine hapo katikati ambao ni waragai, those who are manipulating the payroll of the government of Kenya. We will do what is necessary as per the law to ensure no money is lost as far as payment of public service, salaries, allowances, and other emoluments are concerned. Akĩaria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Ruku nĩaugĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtiregwatĩrwo nĩ andũ eyendi matarĩ na kĩoneki gĩa bũrũri. And especially the human resource managers, tunawaambia lazima muwajibike na muweze kufanya mambo ambayo inalingana na katiba yetu kipengere ya 2033 which talks about the principles and values of public service. Ihinda-inĩ o rĩu Ruku nĩahũrĩire thirikari ndebe na kũũria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya East gwĩtĩkĩra kũnyita mũtongoria wa bũrũri William Ruto mbaru na matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya kĩũteti. Nimeona hapa kwetu Tharaka Nithi stima hakuna, barabara hakuna, maji hakuna. Nikiangalia pale Murang'a maji iko, stima iko, barabara ziko, mambo yote iko. Wao wameshipa, wakishipa wapige kelele huko, watituonyeshe tumbo yao. Ukikula ukishipa, funga shati yako tumbo isionekane. Wachana na sisi, tukae ndani ya serikali ya William Ruto ili tuweze kupata manufaa. Hamwe noguo ateteire munini wa president Professor Kithure Kindiki na kuga wĩra wake nĩ wĩkũranĩire na president arĩ na mwĩhoko mũnene nake wa kũrutĩra mũingĩ wĩra gũtarĩ na mũthutũkanio. Jua tuko tayari kuhakikisha kwamba kama kuna watu ambao ama jamii itaathirika na El Nino, kukosa chakula na mambo yale yengine, serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko tayari, iko chonjo, tumejipanga. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tukimurika riboti ĩngĩ, mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Junet Mohamed nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua kumana na kĩrĩa augĩte Gachagua akoretwo akĩhũthia kĩama kĩa ODM na kũmathinĩkania. Junet augĩte nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na atĩ iturwa iria nyingĩ Nairobi kũrĩa nĩ hamwe na gĩturwa kĩa ũgavana na seneta gĩkaiyũkio nĩ kĩama kĩa ODM. Atongoria aya marĩtie ũũ hĩndĩ igongona rĩa kũhũra mũingĩ njeki mwena wa Kĩrĩrĩcua kũrĩa mokĩrĩire arĩa mararegana na thiritũ yao na thirikari ya William Ruto. Nĩmeranĩire atĩ mwaka wa 2027 makanyita mbaru President William Ruto itĩna rĩa kerĩ no ũtongoria wa Nairobi Meru Makeni na kuga o gũkorwo ũrĩ moko-inĩ mao kuma gĩturwa kĩa gavana nginya ũtongoria wa atumia. Mtu mwingine wazimu, mtu wazimu, kichwa imeruka, ati anasema ODM imekwisha hapa Nairobi. Si umesikia akisema hivyo? Tunasema shetani. Hii Nairobi lazima ibaki ngome ya chama cha ODM, na sana sana iwe ngome ya vuguvugu au movement ya broad based ama namna gani? Mbunge ya hapa Dagoretti North atakuwa ODM, mbunge ya Lang'ata atakuwa ODM, Mathare atakuwa ODM, Ruaraka atakuwa ODM, Embakasi East atakuwa ODM, Makadara atakuwa ODM, Kibra atakuwa ODM, Gavana atakuwa ODM, senator atakuwa ODM na woman rep atakuwa ODM. Andika pale leo vile nimewaambia nyinyi, mtakuja kujua sisi ndio tunajua na wewe ujui, umetoka wa Munyoro. Mũraiga kĩama kĩa ODM nĩkĩo igai rĩrĩa magaire kuma kũrĩ Raila Odinga na ũguo matingiuma kĩama-inĩ kĩu kana menyenye thĩinĩ wa thirikari. Ile barabara tulionyeshwa na baba kabla age ndiyo barabara sisi tuko, si ndio? Hiyo barabara ya kuunganisha wananchi na kusonga mbele. Tunataka watu wa ODM wafaidike katika serikali ya broad based, na lazima pesa itoke juu ikuje wapi? William Ruto anaenda kuchaguliwa tena mara ya pili 2027, na akishachaguliwa tutaendelea kubaki kwa serikali. Nĩmehĩtĩte gũtwarithia na mbere mĩcemanio ya gũkũria mũingĩ mũciĩ wa Nairobi makiuga o kĩrĩa matangĩka no kũrũrũngana kuona rĩu nĩo marĩ riko. Unangoja utafanya maandamano ndio uingie kwa serikali au utaingia kwa hiyo serikali? Kuna wale ambao wanaendelea kushtumu sisi ati tumezoesha wananchi na handouts, ati na pesa. Shida yao tunaelewa. Shida yao ni kwamba kwa miaka mingi watu wetu hawajawahi pata hii pesa, hawajawahi ona hii pesa, ndio sasa wakati huu vile watu wetu pia wameanza kuonja hii pesa, ati wanakasirika, ati kwa nini tunatoa mchango ya pesa nyingi katika harambee. Hatuombi mtu yote ruhusa kwa kusaidia watu wetu. Kama wewe umesaidika zamani, we nyamaza. Wakati walikuwa wanapeleka makanisa yao milioni 50, 100, tulikuwa tunaangalia kwa macho. Sasa ni saa hii ni wakati yetu ya kusaidia watu ya OD. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Twambe tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmorĩtie thirikari kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na maĩ ma kũigana mĩgũnda-inĩ hamwe na gũthondeka barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Kũringana na arĩmi aya, wagi wa maĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũcoka thĩ kwa magetha mao ma mũcere oro hamwe mathĩna ma kumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, ĩndĩ ona ũrĩ mũnini magetha matikoretwo makĩona umithio wa magetha mao. Mathĩna mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea makoretwo arĩ kĩondo rita kuma kũrĩ gũthũkanga kwa mabarabara marĩa matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ nginya wagi wa maĩ ma kũigana, maya mothe magĩcũngĩria hathara kũrĩ arĩmi. Thĩna wa barabara ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya na ona thengia wa kĩrĩro kĩa arĩmi kũrĩ thirikari maya gũtũra na thĩna ũyũ. Rĩu tũgakĩũria atĩ ithuĩ tũrarĩmĩra mbeca citũ twarĩma ikorĩra mabarabara-inĩ tondũ mũcere witũ ndũrĩ na kumĩrĩkia kwega. Rĩu mbeca citũ ciũragĩra kũrĩa umĩria mũcere ũcio, tũgakorwo ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo ona kĩmwe tondũ barabara citũ nĩ ciathũka. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura barabara ici itingĩgereka na gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra gũkũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mũcere wambĩrĩirie 1958 barabara ũrĩa ciatemirwo Vinda na drain gũtirĩ tinga ĩrĩa yathiĩ kuga atĩ nĩ maramu ĩrita, na no turutaga mbia o mwaka o mwaka o mwaka o mwaka cia maĩ. Twambĩrĩirie ciringi 800, rĩu ũmũthĩ ciathiri ikĩthiĩ ikĩthiĩ nginya igĩkinya 5,000. Na nĩguo kumĩria mũcere arĩmi no marĩhire andũ makue na mĩgongo o ikũnia makĩrĩha ciringi 500. Unapata ni vingumu sana kupeleka hiyo mazao kwa nyumba kwa sababu barabara imeharibika. Si tungetaka tusaidiwe kwa sababu hadi pesa ni mingi. Kama mlikulima unaumia, unapata ulikuwa unalima unapata profit iko juu, lakini hiyo profit mnagawana na transport inakaa inaisha. No korwo barabara ici no ithondekwo wega, ũrĩmi ũyũ no ũgacĩre na arĩmi makorwo na baita. Mbeca icio nĩ ciakinyire handũ igĩtuĩka irĩhagwo direct kũrĩa kwa eCitizen cia nĩ arĩmi a mũcere, na mbeca icio ikoretwo ikĩrĩhwo na mwaka o mwaka tũrekire tũrona nĩ kĩndũ milioni 90 ithiĩte milioni 100. Mbeca icio ciarĩhwo ciakinya kũrĩa Nairobi na eCitizen, mbeca icio itiracoka gũcoka gũkũ maeka-inĩ ciũke ithondeke barabara. Thengia wa kaunti ya Kirinyaga gũkorwo na ndemu ya Thiba, wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ nĩ thĩna ũngĩ ũgũmĩire arĩmi. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ rĩu ona mũcere ũrĩa tũgwĩ gũkũ twĩrĩgĩrĩire kũgetha tũtingĩbota kũgetha mũcere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maĩ gũtirĩ tũgwĩka atĩa nĩ mũrona ũrĩa kũmire ta rĩu ona karĩa ke haha ũguo ndĩrĩgĩrĩire kũgetha atĩ ima kĩndũ nĩ kũma karoma rĩu ngwĩciria no tũtethererio thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maĩ tuone ũrĩa tũngĩteithĩka nĩmo ĩĩ tuone gũkũthiĩ atĩa tondũ nĩ kũbĩtanire mũno makĩria. Koguo nĩ tũraiga nĩ tũgũkinya handũ tuge ciaigana nĩ ciaigana na tũgũkinya handũ twĩre andũ aitũ tondũ ona mbeca ici twaruta itiracoka gũkũ gũtũteithia rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũthiĩ na mbere na gũciĩrutwo na tuge tũtikũruta. Kĩmera thutha wa kĩrĩa kĩngĩ, arĩmi marakaya maĩ matiramakinyĩra mĩgũnda-inĩ na gũcũngĩrĩria mũcere kũma. Mahĩtia nĩ maitũ kana nĩ ma management ya maĩ kana nĩ maũ tondũ ithuĩ wĩra witũ twĩ marĩhu twĩ marutu mũgũnda nĩ tũrĩmĩte o ta mũtugo expenses nĩ twĩkĩrĩte o ta mũtugo na maĩ nĩ tũrĩhĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu twarora tũkona ũrĩmi ũyũ nĩ ũrathiĩ tũhinyĩrĩirio gwakĩa gwatuka tondũ tũrathiĩ tũgĩkomagĩra hathara o mũthenya o mũthenya. Tũkoria thirikari atĩrĩrĩ, ithuĩ ta arĩmi a mũcere ĩ, mũno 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 unit ĩno ya 4 ĩ, mangĩtũteithia atĩa nĩgetha tuonage umithio wa wĩra witũ. Arĩmi maugĩte muoroto wa ndemu ya Thiba warĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ ma kũigana na mongerere magetha, ĩndĩ ũyũ nĩ mũgarũ, magetha maracoka thĩ na magatigwo magĩtara hathara. We nĩ ũĩ tũrarĩ kũrĩa Thiba Dam na kwĩna maĩ na maĩ tũtirĩikũrũkĩrio, ũngĩthiĩ Nyamindi na ũthiĩ Thiba itirĩ na maĩ, tũgakĩũria atĩrĩ ndemu twakagĩrwo yakĩ angĩkorwo ĩtĩngĩteithia mũrĩmi wa Mwea rĩu ena thĩna wa maĩ. Koguo nĩ kuonania maĩ macio gũkũ matwaragwo, maĩ macio rĩngĩ gũkũ ndũ mendagio tondũ maĩ macio ma ndemu ĩyo matiratũteithia na ndemu ĩna maĩ na nĩ ũkuona gũkũ mũcere witũ nĩ kũma ũroma, mũcere ũtĩ maĩ. Rĩu niĩ ndĩrona thirikari ta yariganĩirwo nĩ ithuĩ o magĩtwĩraga tũrĩme maĩ na no tũrĩmaga mĩtaro no tũtheragia matitheragia rĩu ithuĩ tũmarige nĩ atĩa. Rĩu arĩmi aya makĩũria thirikari gũthondeka mĩtaro ya maĩ ya canal na maĩ marekererio mĩgũnda-inĩ nĩguo ũrĩmi ũgacĩre. Twagĩrĩirwo gũketha mweri wa gatatũ kĩndũ kuma mweri 25 ta kono ũrarĩ na maĩ rĩu nĩ kuma ũmĩte ũte maĩ nĩkĩo ũrona rĩu nĩ mweri wa kerĩ ona mwene gũtirĩ kĩndũ egũketha koguo ithuĩ twĩna hathara mũcere ũyũ twagĩrĩirwo gũketha mweri wa gatatũ no rĩu nĩ ũrona ona mweri wa kerĩ already gũtirĩ mũcere mũcere nĩ mũmũ tondũ maĩ nĩ magire gũtũkinyĩra. Tondũ ndũngĩhota we wĩ mũrĩmi ũgaitagĩrĩra ngiri ciaku mũgũnda cigana ũna ũgacoka in return ikaga gũcoka ona kĩrĩa ũraitĩrĩire mũgũnda. Koguo nĩ tũra opt kwaga kũrĩma, nĩ tũra opt gũkomborithia nao akombori arĩa tũrakomborithia nao magakomera hathara in return nao magakwĩra atĩrĩrĩ season ĩyo ĩngĩ rĩ etha ũrĩa ũgwĩka na mũgũnda waku tondũ nĩ hathara ndathiĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Every future begins somewhere. Sometimes it begins here. When money begins to move, so does prosperity. From Biashara to Biashara, dreams finding their rhythm in everyday hustle. Through a generation that sees opportunity where others see risk, building wealth in ways the world has never seen before. Through the people who keep the engine running, planning today while securing tomorrow. Turning ambition into legacy and ideas into the future. Across oceans, across time zones, prosperity always finds its way home. When prosperity moves, it lifts everyone along the way. Mwalimu National. Prosperity for all. Forever. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Aciari na arutwo kuma matũra ma Kamwana na Thumaita gĩcunjĩ-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thukuru mwerũ gũkorwo ũkĩhingũrwo itũra-inĩ rĩrĩ. Na kũringana na aciari, arutwo makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya thukuru-inĩ iria irigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ, kuona atĩ nĩ itũra rĩ hakuhĩ na mũtitũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ ciumagĩra njĩra-inĩ iria maragerera. Nĩ ihinda rĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ kũgĩa na thukuru mwerũ ũrĩa ũhingũrĩtwo na kũhe ciana mweke wa kũnina nyota ya gĩthomo. Kũringana na aciari mwena ũyũ, ciana nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ kũraya gwetha mathomo, kuona atĩ thukuru ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrarĩ kilomita 8 kuma itũra-inĩ rĩrĩ, no rĩu kĩgirĩko kĩao nĩ gĩkinyĩte mũthia. Wengine walikuwa wanaenda Kiambatha kilomita karibu 10, au wengine Ngariama kilomita karibu 10. Tumekuja kushukuru sana mheshimiwa kwa vile ametutendea. Tumesaidika juu hata watoto wetu walikuwa wanakuta watu kwa mabarabara usiku, juu walikuwa wanatoka usiku wafike mapema. Makiuga nyamũ cia gĩthaka ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ arutwo aya arĩa mokagĩra kĩroko na gũtuma thabarĩ, no waki wa cukuru ũyũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩhonia. Tulikuwa tunasumbuka sana juu ya hao wanyama wanatudisturb wakati wa usiku wakitokea, hata watoto wakati wanaenda shule wanakuwa disturbed na wanyama kama monkeys na fish wanasumbua watoto sana wakiwa kwa barabara. Mũmbunge wa gĩcũgũ Gĩcimũ Gĩthĩnji ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya kũhingũra thukuru ũyũ agĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo kuo na nĩkĩo moire kanya ga gwaka thukuru ũyũ. Watoto walikuwa wanaenda hata kilomita kutoka 5 mpaka 10, na sasa hii shule sasa itasaidia watoto wa eneo hii sana, kwa sababu watoto wandogo wa grade 1, 2, 3, 4 ndio kwanza wataanza kunufaika katika hii shule. Na tuko na matumaini kwamba miaka ijayo tutajenga hata shule, tutaongezea mijengo ndio wale watoto wengine wako grade 4, 5, 6, 7 na 8 na 9 waweze pia kusomea hapa. Akiuga thukuru ũyũ wakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF gũtigĩrĩra arutwo matũra-inĩ maya matigũtangĩka rĩngĩ. Tulipata ekali 2 peke yake kwanza, lakini kuna mpango pesa ikipatikana tuweze kuongezea, tukipata ekali zingine kama 5 ama 3, kwa sababu ya uwanja wa kucheza na mahala pengine pa mambo zingine itakuwa muhimu sana. Lakini kwa sasa tulisema kwanza tuanze na ile sehemu ambayo imepatikana, na tunashukuru wale wazazi ambao waliweza kuuzia NGCDF shamba na wakahamia mahali pengine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai. Na rĩu thikũ nini thutha wa ayuthi 50 kuma Kĩandutu Thika gũthitangwo na kũhinga barabara hĩndĩ ya mĩrũrũngano, gĩkundi kĩa ayuthi kuma gĩcagi gĩkĩ maugĩte nĩ merirĩte na matikaumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kĩririkano gĩa Sabasaba kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Marĩtie ũũ rĩrĩa atongoria mathiĩte na mbere na kuoha mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ kwaga gũtũmĩka ũru nĩ ateti ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Calvary Chosen Center mwena wa Thika nĩkuo yuthi kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu Thika megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩa matũmĩrĩte kwanĩrĩra kwĩrira kwao na kayũ kamwe makanĩrĩra matigũcoka gũtũmĩrwo nĩ ateti kũrũrũngana. Na tulikuwa tumesema hivi. Ayuthi aya maugĩte mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩkĩmatiga na nguraro, angĩ gũkua na angĩ gwĩkora magĩikio njera. Wanapewa pesa kidogo, wanaenda wanaambiwa waharibu mali ya watu na hawana kazi, wanauawa, wengine wanafungwa, wanaachiwa huko peke yao. Naimiza hao vijana wadogo wasidanganywe, wafuate tu sheria. Kama mtu hana kazi akuje tumsaidie, ama aende kwa kazi atafute kazi badala ya kutumika. Atongoria matiganĩte makĩoya mweke ũyũ kuoha mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kwenda bũrũri wao na kwaga gũtũmĩrwo ũru nĩ ateti. The work of Gunism is useless. It builds nothing and it creates fear. So it destroys a very democracy we fought for. Young people are being misused to fight other young people. Women and elderly are being chased away from meetings. Ideas are being silenced by stones and cows. Venye umeona juzi kifanyika. Mwena wa Nairobi mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Nguthu agĩkũmithia kũnyitwo mĩgwate kwa mbeũ njĩthĩ o akĩũria ateti kwaga gũtũmĩra nyanake ũru kwĩmathĩra ngumo. The only thing I can insist on is to stop taking advantage of young people, especially us leaders. Nakuja hapa Kayole, naona kuna gunism because I want to be known. Napea hao vijana pesa, I take advantage ndio nijulikane mimi ndio mkubwa ama nifanye hivi, si vizuri. So taking advantage of young people as a leader si vizuri. Sinisaidie huyo kijana ama huyo mama au ama huyo msichana pia anataka kuwa. Nimeona hata wasichana wengine wamekuwa gun pia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu mũteti Mohamed Hussein kuma gĩcigo mbunge kĩa Mathare nĩorĩtie ateti matige kũhũthĩra ayuthi ngahĩha-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mathondeke mĩeke ya mawĩra ona kũgacĩrithia gĩthomo. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa bursaries cia mũigana wa ciringi mirioni 5 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mathare kũrĩa o bamĩrĩ cigunĩkĩte kana ciamũkĩrĩte gatagatĩ ka 6,000 na 15,000. Augĩte gĩthomo nokĩo kĩngĩcenjia ũthiũ wa icagi kaunti-inĩ ya Nairobi. Toka hapa huwezi pigia simu whoever ulichagua mbeleni. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaamini ya kuwa yeye he is superior to you, na hiyo ndio siasa yenye imekuwa Kenya hii, na ndio kitu yenye ambayo mimi nawaomba wale wote mko hapa tuweze kubadilisha, tukianzia Mathare, tukisonga mbele polepole. Sisi ni watu tuko na maono, hatujasema tutakuja Mathare tena na tena, tunataka tubadilishe Mathare tukisonga, si ndio? Huwezi kuwa umepewa term 2, hakuna kitu umefanya kidogo, ni sawa, asante, lakini ni pesa yetu pia umetumia, hujatufanyia favor. You did what was required from you. Now don't come back utuambie tukupe ya 3 na ile 2 haujatimiza. Mimi ningewasihi ya kuwa hiyo issue ya ukabila tuondoe. Mimi kama Mohamed naweza beba Mathare niende naye? Hii unaweza chota mchanga uende naye. Sasa kuna wale wanasema ya kuwa Moha amekuja kubeba, utabeba aje Mathare? Tukikuja hii issue ya basari, niwaeleze wana Mathare ya kuwa we are the most lucky people in Kenya, kama mnajua ama hamjapata kujua. Kwa sababu ya nini? We are the smallest constituency in Kenya. Kwa hii basari nimefurahia sana juu singeweza. Mtoto anasoma huko Kaptel Boys huko Kapsabet, na singeweza kwa saa hii juu nilipelekwa operation, bado nimekaa kwa nyumba, sina kazi yenye naweza fanya saa hii, sina hata biashara yoyote. So vile nilisikia mheshimiwa anapeana basari, nilifurahia sana. Hata vile walinipigia tu simu nikuje nichukue, ilinifikia kama ni Mungu tu ndimenifikia. So nimefurahia hii basari sana na nimeshukuru sana sana vile mwesh ametupea basari. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhingĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngatho mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca, nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial star 811 star 618 hash. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa na cambĩki yakwa harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwega, wĩ mũhonoku, mwathani agocwo. Wĩ ũtarĩ mũhonoku, rehe guoko tũngotane ngota ngote ya wathĩi. Ithĩramu rĩothe oro harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ, assalamu alaikum marasta, brother na sister, ja wangwan, watoto wote saseni maboni, watoto mko poa eh? Niĩ na niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo mũtaramu Njaibũrũ, mũndũ wa iheo nyingĩ kuma kwa Mũkeũ Nutrition Herbal Clinic, na nĩ kahinda kangĩ Ngai anjokia gũkũ studio. O ta ũrĩa ndakwĩrire atĩ Ngai witũ angĩkenda nĩ ngakorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda wega oro ta ũrĩa na niĩ ndatinda wega, na nĩ ngoretwo ndĩna kiumia kĩega. Mũthenya wakwa uma mwega, Sunday ya ũmũthĩ yuma njega, na nĩ mwĩhoko wakorwo nawe nĩ watinda wega. Niĩ hakwa ngwĩraga ndigitanaga ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai, nĩ tondũ ũndũ ũcio noguo wagĩrĩire, nĩ tondũ maandĩko manjĩraga gwĩtigĩra Ngai kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Nĩ ndoka nĩgetha twaranĩrie nawe maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima wa mwĩrĩ.